mathi haria mathire ri no mena mburi ngongo mena kaburi ngongo agaturume na ni ara muno by the way ni megwira nginya soja makera soja atiriri utororere ngari ni ria ngari o ri na githiro na hena ki hena mburi hau we utororere sawa na kesoja kimera ni sawa makewatonya makiambiriria gwika atia ukerura igikinya kindu thaa 5:30 magicira wega twike atia toinuke riu na makera no wega reke mainuke ciambatira cia rugongo cia iguru riu magikura moka ndira mokire ri no kurumia gari na gwika atia na gukura magithiira wanyita muthuri uyo ona kinya gwake ri ndarorire mburi kana na mburi kana ndari ni ariganirwo akinya we akingira na agikoma the following day okirari niguo ndirikanire na ndirari naki ndirahetwo mburi wanyita kendore ndire na imwana akioya thimu agitana mungania teko oguo tathi hau ngari-ini mburi hau ri na ni sori muno mburi hau umirute umikie ki kuria kiugo wanyita ikio kiugo mwana kia githie athie ri akimuhurira akimuria waiga mburi ha hau ngari-ini we na nikio utaigua akimuria thiini kana nja kai mburi gekorwo thiini akimwira ha no kamukanda ke haha mburi gothie go no we ora omathakiurie kumenya atia aigo mwani woro ndoi kuria mburi athi ni kimenya thera mwe kamukanda keho kogo tete wosibone agiwata asoka kuria aratigete wosibone hine maramirutete makamioherera handu mburi bathio kuria athie Tarora oi mburi bathio kuria athire kana kuyohora igikura kana kuohorwo no ajiraga kamathabu make wega ri kuma bayo mari ri ndari handu akiri atia arugamire kwa athire nginya mucii wanyita na agithi na athire direct mucii nginya mucii ndari handu akiri atia arugamire riu kai makoranagia no ngimakorania atiri we ni uramionire tukiuma ni ndireciria horo wayo that was the statement no turagitindikire muno kogo ndireciria kurora athigirwo na kamuganda kuria mburi yagiire ri ndoi na ndone tigete na wosibani no ambiririe kudauti ningi wosibani no areke mundu akingire akimiohore atige kamukamikie ati amirute ngari iguru ne hinya muno mundu akiya mburi atige kamukwa no iciara twi nao ni aganu nimekora mwena uri kuhoka na ihenya akona haria no ni kiala kio no kunyururukia agire kunyururukia mburi arutere mutwe atige mukanda hau aikia buti akurite kana nduthi athie kuria arathie muthuri ucio augaga we ndangihota kwira uria gwathire na mbere tondu riu nayo ukihetwo ni kiria ukihetwo ni muthuri ndungimwira ati na kaburi kala waheire ri ni karorire ati akinyirie mukanda ndukira mundu ndungimwira ona riu na no ko ringi agucagurire gatagati ka iria ciariho iria agucagurire ni iria amenyaga for sure ni gukuhe ruciaro rwega muno ni breed iria yo breed njaga biu ni wakuhorithirie we nawe na njohi cia kuri andu bangeragie no mburi kuriganira ndira ithi muno buti kana ngongo ona nguku uthiete gicagi ugaikiria ati nguku ati nyita ino thio otwarire nyina wa andu agutherũkĩrie gathubu ukamikia buti bacoka watuĩka ati wina njĩra ũragera ucio murata wakwa kwanja ucio nake ucio ni mukari Sara kari mukari ucio ni aria kuwa nguku kuma handu agekirwo nguku akamikia buti andu yoka gegenagena aya agacoka akona wega ri agioka ri no nginya mbe ahutie keno
Yetigu. Yes. Akiwaruga mahau keno. Riu gukiuma hau ndwini highway. Bakiruga mahau. Agicoka akiona ndingithi uguo. Yes. Agiciria rugame haria turako. Ithe ndwahona. Na githe mathaa to marathi. Aruga kurikiriria haha kindu 10 ri. Niguo ka kurikiriria iri ya bypass ndaikara kuraihu na hau. Wanyita. Indi nguku inogire. Na yanoga. Ehorera riu. Ya horera. Na no ebuti. The following day ndekuririkana uhoro wa nguku. Aca. Na yo nguku ri. Yakira yona ndiri na mwene ri. Gikwithia. Giita. Ekiuraga. Nguku igikua. Gwicia ni kirugari kiu. Na gukorwo atiriri ikitio na nuthu iki iratathini so ikinoga gwiciria muno to an extent igikate igikua aya na igikua na mundu wakwa ri buti ndaratinda nayo ikirage ukirora buti uthia kugira kia buti ri no guikara muno wega no guikara muno ikaraga pio edi ugithie kugira ki yes thutha kindu ta thiko ithatu ri mutumia wa ngana no amurire ngikira nunga ngari-ini yes makiambiriria gwetha ndui nayo Joy ni kaundu itharagia memory wega proper makiambiriria gwetha ni gwetha rungu rwa ite akanako mutumia ngagaya kero kiranunga magathie kuria groove box-ini athiete nginya kahingura mwena wa engine ikora kahembe ekwiriire hau yes riria mahingurire buti ri ya ngari ri mutumia no kumagamakire na kukwela ngukungu akuriria tiri wa Joyce nguku ekwereire buti akiwa ai riu ino nginya mathe angimenya ino ndakeneirwo o Saturday Saturday gicagi ndari twanjuka ndimurehere tunywe ati therukirio nywega thubu na Wednesday riu ndariganĩirwo akera mutumia tena ndĩrahingire icicio ndĩrarigwo na niĩ nĩkĩ kĩranunga makicoke nĩ ngari iria ithambagĩrio mũciĩ kana gathambio o igũrũ tu ithambagĩrio mũciĩ oro igũrũ gũitĩrĩrio tũmaĩ koguo ti handũ gathiĩ kawoci-inĩ gũtirĩ athuri moria mahogage ũhoro nĩmegũkwĩra ũguo mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ ai nĩ ndagĩikaria na andũ mandanetwo nĩ mathĩ mweri ikĩbutha ciabuthaire buti ikariganĩra asante sana Steve Kamau ti ora muthoreko wa Mercedes ri aranjera aheirwo kanyau gakwĩrĩire buti kanyau agora ngari kwanza icio igwe thambagĩrio mũciĩ imagine kanyau yes wayo kanyau kahurukira kahuta akwira buti na rugari kacoka kanunga tarore uri aria ngari ithia yakwithia kumbe uthia kuiga ngari yaku ri riũa-inĩ koragwo nĩ rugari kanyau that's a nice one yes no andũ ri tuindo we nĩ tũriganĩire we mũno nĩ tũriganĩire no nyau ri is extreme yes tugite ati wayo yariganĩra buti that's extreme yes ndũrĩ ndũngĩka nasa gũtirĩ ndũĩ thĩna ũrĩa twĩkaga na arũme erĩ thĩna wa arũme ũkoragwo arĩ ũmwe mũndũ ũyũ athiĩ kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ nĩkuo athiĩ yes ona kĩndũ kĩega ona rĩngĩ agũra ekĩrĩrwo buti no anyita yes rĩu kuma hau na macohi make agĩũka na macohi make rĩ akiuga gũkinya bypass akoragwo atharũkĩte na ririkanaga buti kwĩna kĩ kana kĩndũ atigĩirwo kana kĩndũ ekũnengeretwo kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga atĩ ona wĩna indo tondũ indo ciothe ndũigĩte buti rĩ koguo rĩngĩ wĩna indo ũigĩte gũkũ itĩ-inĩ cia ngari rĩngĩ uma kwanyu nĩ ũkũhetwo tũnyamũ tũbane ta tũtũma na marigũ kana nĩ ũkire ũkĩgũraga marigũ meru kana nyanya icio ndũthiaga kũiga buti aca
indo cia buti ikoragwo mostly nĩ indo iria aikorwo wĩna andũ ngari-inĩ kana hihi kuma mũciĩ kĩrĩa gĩthire gĩoka ko hauma na igwa na wĩna andũ ngari-inĩ nĩ hinya mũno mũkĩriganĩrwo wĩna nyau buti tondũ no nginya magĩcoka no ũrĩrora nĩ hinya mũno. Asante na your brother akĩmũtwarĩra ndagĩtarĩ akarutwo higo acokerio higo nyambire mĩige fridge nyambire kũmenya ũrĩa ngwĩka nayo. Atĩrĩrĩ ndũkeheane mũno karũgano kaheanagwo by the way karũgano gaka rĩrĩ gaka irĩtu kamwe gaciarĩtwo atĩ ge gatumumu and it's a story by the way. Yes, gaciarĩtwo ge gatumumu and gacokire gakienda na kamwana kangĩ no kamwana kau nako rĩ karĩ na ritho rĩmwe wanyita rĩu maikara thĩ rĩ kairĩtu gaka kamwĩraga atĩ I wish nĩko nohote gwĩka atĩa kuona so rĩrĩa thutha wa ihinda rĩ kamwana gaikira gakiuga atĩrĩ na tondũ mũirĩtu nĩguo anyendire rĩ na nĩguo twendanĩte rĩ na ũndũ ũcio tu no gweriragĩria rĩ kaitangĩ mũno ndonetera ritho na no igua ũrĩa wandonetie na rĩmwe koguo arutwo aheana nĩ ũguo agũtigwo atarĩ wenda kona nake nĩ tondũ nĩonete ihinda rĩho nake kairĩtu gaka nĩakendete nako kone hanini kone thĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩhana na andũ arĩa makoragwo mahana gĩtiguo na magathiĩ thibitarĩ kanda kũrutwo ritho kairĩtu gagĩka atĩa gagĩkĩrwo kanda gĩtigete kuona kairĩtu gakĩambĩrĩria kuona nĩguo konire kanda ona ndĩkorwo handsome Kale kore andũ mĩake marĩ ithũri konire kwĩna andũ mena ma abs angĩona akĩrigwo ndũraga na njongi kumbe nĩguo kũrĩ arũme athaka gũkũ nja nĩguo arũgwĩtio ũrĩa arauga ĩtĩririkana rĩrĩa warwarĩte ndarutirwo thakame ũgĩkĩrwo wĩ hakuhĩ gũkua kwa nja no kanuma rĩu tondũ nĩ warĩirio kĩhũna rĩu rĩngĩ na rĩngĩ rĩ we tenda we manenda zako no ritho ndũkaheane ndũgakĩona ũngĩtũma atĩ mũndũ ũcio angĩka ũndũ contrary to ũrĩa ũreciria atĩ nĩ ũgũtũra na ruo rũingĩ ngoro ona higo tarĩu tuĩke atĩ ũrandonĩtĩra your girlfriend higo tondũ rĩu nĩagĩũkĩte na tũthiĩ twathimwo gwatuĩka atĩ yakwa no ĩmũteithie na nĩ girlfriend ti mũndũ ũhikĩtie mwĩna ciana nake ũmũhe higo that's when your ancestors will be looking at you and laughing wondering what a crazy mind and a man you are. Kona tarĩ itherũ andũ athĩrũka arathake nao kũgarũrũka ũkũmũhe higo no ũcoke ũmũrage political rallies na higo nĩ yaku arahũmithia. There's a guy who reached out to me and he told me that he has also a similar case. Yeah, now he was he had a policewoman girlfriend. Yeah. Yes. Twariria cia mũndũ ũrĩa wa makombat ũrĩa wa fedha nĩ ũrĩa wa fedha ndiacokire ndahũrwo nĩ ngerageca imũreke ngwĩre niĩ ndiakĩrĩ na girlfriend yakwa na arĩ mũcigari arĩ mũthigari na ngabona nĩ ageretie tondũ kaingĩ nyona thigari wĩcibiriani na gũkorwo cio no ũkũritũhĩre atĩ wewe mũndũ wenda na mũtumia nĩ mũthigari na nĩ girlfriend na nĩ mũthigari arũme nĩ mageragia by the way akĩrĩ kũrĩa kwĩtagwo kwĩkĩrĩra piũ kwĩkĩra maguta igua atĩ ngari nĩrekĩra maguta nĩrehe maguta ĩragwo rethi atĩ nĩrehe rethi ũngĩrĩtwo gacoke kahorera gũtirĩ kũndũ ĩkinyĩtwo gũtirĩ handũ ĩhutĩtio nĩ mũndũ akĩrĩ kuo kũu. You are just a civilian and you are in love with a policewoman. Of course, they are human beings. Yes, they are. But you see, policewoman should move with another policeman. No, they take a special kind of men. Not just any man who can handle them. These are disciplined forces. Yes. Yeah. And you are indisciplined. Yeah.
That is the problem. That's where the problem lies. You are indisciplined. Yes. Na kwa rembo aruta wera na discipline forces. Exactly. Yes. Akagira kona they rhyme. Yes. Remember the discipline forces they rhyme. Na acio tondu wa kiganjo. Weli. Otuekanagia ria bai na kibo na kuria kungi. Discipline nduri. Umaga la nyanya hado cio nduko hado akuma kirabu kana kuma hari ore winuke urathi kuingira kirabu kingi uragira kirabu kingi la nyanya cio nduko kirabu hopping club hopping ndugata na mudo display akuna you can't but his was a special kind of story. Tondu arajira atiriri one time hindi one of their bosses wa mutumia kana wa muhiki girlfriend ti mutumia ni girlfriend augagirwo horo so they organized a bash ni mekaga ati yago ya mundu agitiga akiuma agithie agicenjio ona akiuma session so they organized a bash meka farewell yes for these general. Yes. And Nemaki invited to. And then the guy decided, the lady policewoman decided, the lady policewoman decided weka ati kumu invite boyfriend yake. Iyo na kiagioke tondu ikoragwo i open. Yes. Ko open ndo na ikagisiekagirwo kugu marafu-ini. Kusiekagirwo. Yes. Ndagukugwa makiria na gukuma bypass news koranire koko. So agigiciria ona kenweke atia. Ona kene wago ake-invite boyfriend yake. Na ake-invite by the way. Na no amenya rigo keriganetie no nene tare utuga ni unene wa kondo turagita giceceni kiu ona no gukeigwa wega ati ucio ni OCS yes ni OCPD exactly one basic commander I'm telling you ole ni inspector ugacoka hari itonga ingi ira ikwe mundu uyu ta itonga cia kware ndwe no nginya ithiuke ni undu wa kaba na ni undu wa handing over kuri uri hoka ela me koito na koni matigo moko ine mega matigo moko we hau we ongereu yes ona kuigwa wega ndo kuigwa wega wewe na mundu indiscipline na gukuri alafu no ketoka ikara mahiga ine exactly na to mahiga tu no ikaranetie nginya na ene irabu yes ndo handing over there yes ndo ukiona so maikambiriria magikiria ma speeches ina ndoi ya iheo ikeheanwo ari gugikinya ni hindi yake andu makenjoy kwirekereria and now I'm introduce you wega muno this is my boyfriend na kageithia mahiga kou yes kumatanga ndio kuona yes na maikambiriria gugikena na riu onake tondu to mundu mwanake wake agitie ri no agikaraga ri mwaga kigura kamwe akagura twiri githemba kia muthemba ucio karaudi akagura karaudi haria kametha karia makiri ndio kuona gikinya kindu githaa gia thaa inyanya nake akigua ni ta karambia kumuchika riu agikira ngatha atiriri ni toinuke ngatha kimwira eterera kidogo nanyita the party isn't over yes kwaja aramuria kwani tunaenda ndio inachika tunaenda inaanza kushika ndio inaanza kuchika bas maikenywaga we na wikija kindu mathaa ma thaa 10 niko kinya thaa 10 riu wakinya mathaa ma thaa 10 ri gwituika riu ona aria makiri kuo ri riu no nginya magike atia magithiona nene na reme ukigagirwo horo mathaa macio ndui ni mathaa mega ma andu makiumite party yes riu hakinya haria kiria ri hakinya hakuinuka ri na ndio no makirite tumai kidogo ri madam ucio akira kande watiriri matigota kuinukania no weno abiginya mbeca station acha acio amwe kuguragira njohi mwanake ucio ri acio mena mahiga ri ni maramuinukia kweli discipline torana na discipline Aro ya udoge ruta murera soro fego ile sithiroke ile hau hana mahuti fego na fundo kile ci hau Omanya ozia zithigari junior zicia kacia kucio
Koguo gĩkũrĩa ũcio ũgakoinũka na akũmũinũkia. Awe na mũinũkia. Arainũkia nĩ maiga. Akamwona na Avande leo mimi nakupeleka nyumbani. Yes sir. Odo yes sir. Yes Avande. No ya Avande na to yes. Oi wetana Lilian. Amwĩraga ni ũhoro wa ũthigari waku nĩ ndũkarendagĩre nyũmba. Reke ũmwe ndĩrawonire wega rĩu. Hĩndĩ ĩyo. This life is corrupt. There's no balance. It's corrupt. Maiga. Ajira. Ati Saimo. Naona rĩtoro kwari Friday rĩ. Saturday rĩ. Ndio nĩakoretie thimũ. Yes. Kĩndũ mathaa 10 rĩ. Agĩkĩona nĩ ahingũrĩra thimũ. Akĩmũhũrĩra. Yes. Na mũhiki akĩoya. Akĩambia akĩmũria nĩkĩ thĩna wĩha. Na nĩarekire atĩa? Nĩndĩrakĩinũkira ndĩrakinyire gwakwa. Na ndĩrakinyire. So what's your problem? Kwani hapo shida ni gani sasa? That is my boss. Yes. Na sasa singemwambia ati hapana. Na mwanake akimwira atiriri. Ati mimi hapo imefika mimi naona tuachane. Ati mwikosi akimwambia ni sawa tu. There was no hard feeling. Yeah. That's when he decided to normalize. Yes, to be another indiscipline. In the indiscipline category. Yes. There is our too. Nimefika nimana nikawa tuachane. Ni sawa tu. Oje nuko imire polisi. That's how he exited. Yes. Yeah. Wasomokire leo. Ndakoria ndo nako ni mahemeno. Maudu mano. Ora siri ate mundu agie kala ukufala ni thirikari ongereire magoti. Maiga maramugia. Oi. Ai. Ya tuiguire tha. Asante sana. Very good. Oh, yes. It's another day, man. Oh, yes, another week. Yes. Na he mwanake ndĩrera ũhoro wake ndĩraigua ngeria mũno. Ndĩrakira ndĩiga kĩrĩa andũ mararĩa kĩo rĩ. Acoka aturania na riũa rĩrĩ rakorwo rĩkuo rĩ. Mũno ekwenda menyerere. Akomborete handũ. Agĩcoka rĩu. Mathaini ati muthenya wa Saturday. Mathaini ma kĩndũ thaa 7 rĩ. Akauma. Hau akomborete. Niwe ocio agatuĩkania. Manyũmba-inĩ ahĩtũkĩte athiĩte nginya mĩgũnda-inĩ ya andũ ahĩtũkĩte. Ndoe athiĩ kũ? Athiĩ gwa Cibũ. Athiĩ gũcuka ũ kana kũripota ũ? Athiĩ gwa Cibũ rĩ. Athiĩ gwa Cibũ agĩkora. Na nĩegũkora Cibũ. Akĩmũkora. Akĩmwĩra mũnene ndoka tondũ wa rĩrĩ gwakwa there is a very big problem. Yes. Gwakwa. Niĩ na my wife rĩ. Tũtiraiguithania. Na niĩ ndakorwo ndauma nyũmba. Na ndĩrenda mũthiĩ mũnjehererie mũtumia ũcio tondũ nĩngũmũgera ngero. Wanyita. Tũrĩgwĩka atĩa? Ngũmũgera ngero. Nĩngũmũgera ngero. Na itherũ Ticibo akĩoyana na mũthigari mathiĩ kwa mathire makĩoya thigari mathiĩ kwa mwanake. Makĩmenye nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma mwanake ende kũgera na ngero. Makinya rĩrĩa makinyire rĩ. Na hĩndĩ ĩyo ningĩ rĩu magĩcoka atĩ mwanake arathiĩ akirĩte na ndararia. Na nĩgũcoka maracoka ũrĩa egũkĩte nĩguo rĩu macokete. Rĩu matiagĩthiĩ kwa mwanake. Makinya makĩona mwanake acoka mũhuko. Akĩruta cabi akĩhingũra nyũmba. Na ithuĩ ndũgũgĩciria mũtumia nĩ mũhingĩre. Yes. Ahingĩirwo kũ? Kũu thĩinĩ. Ahingĩirwo kũu thĩinĩ. Ahingũra rĩrĩa mwanake ahingũrire rĩ. Agĩcoka akĩingĩra. Mwanake akĩingĩra rĩu nake Cibũ rĩ mena mũthigari na githĩ matietereire haha nja. Metereire haha nja. Nĩgetha atĩ mwanake akiume na mũtumia kana akĩmere karibu. Ingĩrai. Metereire nuthu ithaa. Hau nja. Tĩ mũndũ ũrauma. Gũtirĩ mũndũ.
Magiambia ukihora riu nao andu riu aingirira na hinga na wandu ri andu na githe ndukino kugire na andu aitura magikiona cibo na muthigari no nginya mende kumenya niki riu maraigwa aragutha makiugaga fungua tondu riu cibo nake riu areciria no nginya akorwo riu mutumia ni kuraga areka atia aroragwo tondu ni ukiritwo ati ukaimumurute kana ndimugere ngero exactly riu no andu aria maroka mareciria mwanake ni ureka atia uranyitwo no anyita riu nginya cibo akiuria andu acio mari hau curious akimoria atiriri na huyu kijana anaitwa nani makimwira uria etagwo na sasa amekuja ametwambia wako na shida na bibi andu othe makoria ti bibi ametoa bibi wapi ndaikanĩtie anyuire bangi akĩhikania na makĩgĩa na mbara aikona ingĩrehingira rĩu nĩ mũtumia arahũra akamũra ciro akĩiguaga kidukuru tena congera kuhingura yes tena kuhingura hingura rĩrĩa hingũrire rĩ cibu acuthia thĩinĩ rĩ akona ona hena mũiko guo mwenyewe rĩ wĩ ngima-inĩ koguo we ahingĩrire anahagira maĩ nĩ ngima areka atĩa arathonga rĩu ona makĩmwĩta rĩ we ona ndarĩ kũu Orio ri augire okiuria thire ati we si unajua si umekuwa ukisikia tukigoga akimwera bana mimi nasikia mnagoga kwa neighbor hata nilikuwa nakuja kuangalia niwasaidie Ana munyita ayo wana gukena dale mutumia yes dale mutumia ne stress ya ivorori uyu na mental problem ile ona igwa zikirwo nicio icio ri ajoka akaguzia vangi akacoka guzia ndi anyuite vangi kana yo ne vangi kana kiria huthirite niko tikindu kigio ne vangi akahigania akahitania na mutumia na akagira zimu ndakora ke mutumia Mundu mwega na kagira zimu mundu mwana ndo ruri andu hamwe ukihora mutumia mucoka wohore agikai kanithira ona yakwa ni mundu mwega agukoro ithenema kugira zimu ati ndakoragira mutumia nyumba agukoro ithenemeo it is unheard of. Yes. Unheard of. Atwagira cibu. Na tiete cibu ari next door. Ti next door. Ni kundu uratuikania. Ni kundu urathika distance. Na mugoka nake na muthigari. No gathi ukamuiguithia nginya cibu akona atige maundu make na ni shedu ya cibu rekoragwo hala. Na nwamenya kaingĩ na kaingĩ Saturday ũgĩthie kĩrĩa-inĩ to etagwo atĩa to police post to post kwa cibu. Ũgĩthie post. Tuge no konti kwa cibu ni post ya hau hanyu. Nĩ thigari igĩrĩ kana ithatũ. Yes. Saturday by the kaingĩ na kaingĩ mathaa ta macio rĩ. Ũkoraga matikona uniform. Wanyita. Yes. Kwa ngwĩcia mũthigari ũkĩrĩkire rĩ. We no mavĩgũ ekire atĩa? Oire. Na mũcinga. No ko ndari mũcinga. Agiraun. Ndarĩgĩrwo. Magĩthiĩ na cibo nake ndarĩ na kĩrĩa. Yes. No tondũ nĩ cibo rĩ. Nĩ mũndũ ũĩkaine rĩ. Na andũ maramenya ũcio nĩ cibo rĩ. Kogweta muthigari no guthia hata kundona ti kunyita ti criminal. It's not. Ti criminal kwa wote kendo rathi ate kuhura rithathi kana andu. Ona rai gwe miciga yake. Ni guthie tu oguka ate ukai mumurute itana mugera ngero. Ni ukai mumweheri. Kogwo ni kumena na mahitanirie. Mutira na mundu murangibatara miciga ya kuruta wira ucio. You don't need. Kana thiria kana kindu kuru kemura ambe amurugira muira rute to kule. Andu othe moragia atiriri ati bibi ametoa bibi ati wewe tunamjua ndio atumia nao ni umoi yes ati wewe tunamjua ni kijana mzuri anaangana bibi hata huku kwa kazi jayo na msichana akigia hiyo mlango hatujawahi
Na nĩagĩra cibũ. Kwĩna andũ mena thĩna wa meciria. Nginya korwo nĩarakunyirwo kanyamũ. Ndũngĩruta cibũ kũguo. Nginya gũkunye kĩndũ. Nĩgetha ũgĩe mũtwe mwega. Tondũ cibũ ona nĩegwetha kĩrĩa. Nĩwetha kanyamũ angĩgũtindĩka nako mbere. Yes. O kau ũnyuĩte rĩ. Nĩwetha gake nĩgetha gũtindĩka nako. Tondũ mũrutithĩtie wĩra ta ũcio rĩ. Na mũthigari post kwanja. Kwanja magacoka makaigua atĩ wĩhingĩrĩte na marahũra mũrango. Ndũrahingũra. Ti ndũrahingũra. We wĩ busy ũkĩruga ngima. We busy kũu thĩinĩ ũkĩruga ngima. Na ti nyũmba atĩ ya bedroom. Aca. Nĩ rumu. Karĩa kamwe gakoragwo atĩ bedroom ĩ hau. Riko nĩ haha na wĩna gateo hau. Nĩ rumu. Na kũu nĩkuo kirĩte ki. Yes. Na ndũramaigua. Na kwanja ũmenye nĩ Saturday. Twĩna mathĩna by the way. Icio no wake. Ũraima jicibu akiuma post-inĩ kana kũrĩa wabici-inĩ yake. Mena mũthigari maandamanĩte ũguo makĩonaga mwanake arĩ mbere. Rĩu makiumanĩte ũguo. Ona kũhiũha. Nĩgetha ndagakinye mbere akĩũrage mũtumia. Ndagakinye mbere orage mũtumia. Kumbe ndarĩ. Aramarehete hake nja. Karehe thirikari. Ndio ofisi ya ciwe kwa andĩkĩtwo office of the president. Yes. Arehete othamaki wa president hake nja. Arũgamĩrĩrwo aruge ngima. Arũgamĩrĩrwo ahingĩrĩte aruge ngima. Na ndio matiarekire hĩ. Mũthigari aigũra. Tobora kĩrĩa ahingũrire. Kwenda kũgũthwo hĩigĩrĩte. Twĩrĩ twega. Mũria kĩ. Ũngĩmũria kĩ. Cibũ wĩra mũru nĩ ũndũ wa kũnyua tũbangi. Ĩyo nĩ bangi. Bangi. Nĩ bangi ĩyo. Nĩ bangi. Bangi yonagia mũndũ maũndũ maingĩ mũno. Akirĩte nyũmba hihi agucirie akira nyũmba ũguo akĩona mũtumia wake. Kana mũtumia wake ikarĩte hau ũguo akĩmwĩra ndakũmũrugĩra ngima ũmũthĩ. Ndaruga ngima. Akĩmenyera gũcuka gwĩciwe. Magĩikania ciugo. Akĩmwĩra ndathiĩ gwĩta cibũ oke akũrute gũkũ tondũ nĩ wona ndagũkora no gũkũraga. Na akĩgĩra cibũ. These things by the very interesting. People need to reduce whatever they are consuming. Yes. Tondũ consumption ni njũru mũno igũrũ mũno. Igũrũ mũno. Tukiuge atĩa? Tukiuge atĩa? Aigua mathĩna makĩingĩhire. Yes. Things are getting tough day by day. Safi. Asante sana. Ni mitambo-inĩ ya Kameme kamwe nĩgetwo Mansaimo. Nina nĩgetwo Katatu Kĩhomoka. Safi. Muthenya mwega tariki nacio nĩ 5 February. Kana mweri wa 2 mwaka wa 2024. Ngĩhoka atĩ thutha wa weekend maũndũ maku makĩrĩ sawa. Na nĩ marũgaime. Ngai kũririkania atĩ tũrĩ na thendi tuoka nacio cia kũnengereria. Atũraria ũhoro wa ciringi nginenge ciringi 20,000 Kenya shillings. Na mbeca ici twambagĩria gũcinenganĩra o rĩo. Nĩ amu twĩna andũ 10 arĩa tũrathiĩ na mbere tũtambũrũkĩirie ndagĩka mbeca ici. Ngwĩraga mũnyaka wĩ mbere ya kahinga rĩu kazi kwako. Na njĩra gũthiĩ harĩa ha paybill wĩkĩre paybill number 919155 account wĩkĩre kiugo Kameme amount ciringi 99. Ithuĩ tũkũnengereria rĩ 20,000. 20,000. Nĩ mũthĩ kũrĩa matangire. Matinda marũrũnganĩte. Kũrĩa Kimbo rĩ. Kabarabara kau ũguo rĩ. Mena barabara maiga hau ĩrathũkia ihiko. Ndĩ ndaigua ũguo. Barabara ya matangire ĩrathũkia ihiko. No ĩthũkie. Atumia marauga atĩrĩ. Ithuĩ twakĩrandi ũguo mĩciĩ rĩ. Tũtirakorwo twĩ harĩa tũrĩ. Nĩ ũndũ wa kũrũgarũgio. Nĩ kwa igũrũ tũgĩkaga atĩa tũkĩigagwo thĩ. Twagĩkinya rĩ. Rĩu tũtirĩ ũndũ tũngĩhota. Rĩu atĩ athuri nĩ maroneka makĩregera mũno area ya Spur Mall. Tondũ rĩu ĩyo nĩyo rami ĩyo nĩ rami-inĩ. Mararegera area ĩyo. Asante.
Asante sana etagwo Jackson Kivande. Makoyo super. Ruboro etagwo maitho makwa. Aiga hikana wega. Yes. Mwiritu no menyage. Maitho makwa maengongo. Maengongo waku. My eyes are on your back. Nakutizama. Utamtazama tu. Akienda. Nejugwire mutarani uma guku ndigana njugwire gitwo Trufena. Ugire atiri abawe ende. Yes. Mbere ona rucine wokira mbere ya nyina ngari akwire ati ni akwendete ri. Abo wokire ugo wirore wire na ni ndiyendete. Owe mwene. Nigetha ungiaga gukura ni ukwendete ri. Ni akwendete ri. Ndungigwa uru. Asa. You won't feel bad. Mwana kuguthio mbere kawaida. Ukirire. Babe we hunjerie. Yes. Babe we yaririe we mwene. Igwa ruwe ate ndire toro ate ni murango ate njoketi. Maitho magoro mengongo waku. Ithe ni mugoco ndiraноrithagia wanora wega mwene agire. Tawora wajandikira njira atiriri. Ndia uikara uguo tondu riu weri we na mutumia wake maigaga mbeca ciao in the same account. Ciato biacara, they have one account. Yes. Ndathi ndathukuma kura ndathukuma kabiacara kana ndina kona mutumia karia areka nini ndia tuthimiti twakwa na to nene iciko. Exactly. Na kiake agathi haria saloni andu mathondekwo njurumenjwo ni kana sirio na sirio cio thelewe mugega in the same account. No mundu ni arutaga tondu ru mukire na mabatara ma biacara tofauti koguo no utonye kuona urute ni metikanirite uguo. Wethe no kuria kodo ati kuria kodo gwatigarire maundu no etiki gutigarira no taru ucio wanyandikira gutaru ingetio mundu muroge. Joria tiri wethe mutoru mutira mukeri horo ni urona mundu muroge. Oko yala la bake ucio ona ni komoto kemugira to amwe. Ate Mesi agerire kwagira. Nyumba ikara mukiura githuri ta tuthuri turia twaimire mutitu maikora migunda ni araganirwo mature metagia migunda. Exactly. Yes. Andu ni mamenyire guikara na maikara wega. Ta imagine riu ati we account yaku kiria giatonya. Yes. Giatonya njira ngarire aramenya nikiri kaya kiri wake na githi TV wa better half. Yes. Kogo ti undu no mubataire gukora ati ndaramenya ugithina ukimuhituka. Yes. Kogo ndahingura account yako ngamuhe details. Na murahingura joint. Yes. Joint mukire mabiacara ine. There is a joint account. Yes. Kuria then icio ciekaga atia sintonyaga na kogo ne kota gutonya na thimu ine akarora akona kiria kiho. Yes. Na akona muikiria waku uria uraikia na kesi yake uria araikia. Exactly. Athi agacoka agacamania na kawira kandu karenda ngiri ta 10. Exactly. Akatonya ku akachomora. Eyo ni citizen ya family anyu. Citizen ya family and transparency. Anonduga andu anyiri twika undu au tutiri twatarire au. Oje tu anyiri muthuri. Azano aka kiambu kiu kianyu. Kiambu gutike ko mundu. Tatagwa kiambu andu othe mako maria chone ni baka maire. Mundu wake bungu ati era account na your wife na wote account yake ya kado leo niyo yanyu niyo main niyo mo operate iyo niyo ya cooperate iyo niyo main. Yes. Umwenda nginya bia cia njuiri na cia maguta magari ni how it is there. Yes. That's where you draw your income from. Yes. Or your money is from. Ine beta hafu yaku akire mundu waku agikona guciarira nginya twana hau. Exactly. Urake muimaka wazoka aciari yake ni makunengerete ri mundu nikigwa ndaigatire ha tuthingikarania na mundu Asa. Mundu neige gwake uria oi
agikorwo wakuthiaga ukagambirwo maita mana mutumia agakomari so be it na thayo gakorwo wi kou agikorwo kwa nyutha wikarite tondu account ni mweri ira mwikiraga mbia na mundu ena access cia account iyo ri so be it yes ithe tutige kubangira ro kuiga gwaku yes no nacio kuri extreme we no atiriri ti extreme agikorwo kiu niko gutuma kiiko kio kirastire the better ndiye ingituika ati gukorwo na account na kutigirira ati nyina aburu ndari handu arahutania na mbia ciakwa ni maundu macio maratuma kiiko gitu kirastire so be it yes tondu ndiakagota ya wakini o mundu ni mundu wake na ndungikirigwo ni mundu renda muikarania nake miaka 50 na mundu ngenda ukue mbere muikara miaka 15 no ngirigwo ni mundu renda muikarania nake miaka 50 aza na mundu ngioya ukue muikara miaka 15 ndungikirigwo na nikio we na account ciaku uikarite utekwira mundu tondu we ni mundu ubangite muikarania nake miaka 50 angicimenya no ko mutingikarania Leo moidaga kala ni ore ito misi yaku ile ito magati no ya account ciaku no no one ohigore ta account vengire kuneriku one mwe yes ai ko ni ohingaga thimu ri thimu yes na thimu tibia atikire hau ri no rame hingana irore rame hingana ritho ri na irisi ri nikigiria no andu by the way kwe andu maikaraga very beautiful life yes thimu atindire ma password macio exactly irio hau ni ona tari thimu ire tuko tukihurira andu haha cia mbia haha ri ukiguaga muthuri aroyo ona kamura we rora we ni we wina thimu rora na hau no agu ukigua ni miaka eri kuyo ona no ukahingura no titha ici titha ici ati thimu yakwa ati ndiuma mwaki ndakua ya mutumia na enayo ko horo ma ati gukorwo ati mundu ni akuiga account ciake ona tha ici horo wa kwigaya we ni we wikira kiratuma wiki atia wigae aikorwo wega tene maundu ni meko ni gukorwo na tha na njigwa andu aingi maki advocate uguo wigae tene akaciathire cia ikurukire agandui ngakirigwo aria mathaina gia kwigaya ukegaya ciugo ni toria turia tene metaga andu ake mundu etaga ciana ciake ciothe gwaigua ni kuthia arathie akamera maikaranagia na thayo Nagiruke matigira athuri atala waiguaga ati ni aratumanĩire ciana ciake na broti ekariumbagi utete ku metaga ciana ciao ukaigukosa andu marakura muthani aratwitire indo ciao kamagoro matwarite ku mali na ngegetha mwitire thayo mali na ancestral line ngegetha mundu mwitire thayo ri ni ndahoya ndina maundu maingi nguga ni ndiraigua ri mwiri haria tukinyanetie ndiraigua mwiri wakwa ni undindikire biu na tondu mundu ta ona utegwika utegukua ni athiaga thabari ni athiaga ugeni ri ni kira ndamuhoera ndamutigira kirathimo ndamutigira thayo mwendane na mugathie ni indi athuri angi maraga ya iganda na milioni 500 muthi mugathikiria mundu mwire mwendane andu ingi arikarito matigeirwo thayo ni aciari aingi andu tonaga toro Nairobi makamutikira wendani na thayo kamatigirwo go down kari ndigi mekaga ndemo makire magana no wira wa kuri makura icagi-ini uti undu ngima kundu kungi magithiete ugo aramwita mwi nyumba yothe agetana by the no kaigua andu makiuga muthee ni aretanire na angikokoretwo ari murwaru ri muthi akamutigire thayo handu egae arega yakire muda ni kaigire na niana oni ana macerito mariana na mugunda ni kaigire na riu urenda kugaya ki na riu ndukire murio na kio rio ngena ciana ciake na ciangi koguo nyi mokire mugibanga haria muriakaga haria rugongo mutigira thayo na mukauga muthee ni aratwitire na tutigira thayo andu akoragwo akiuga thayo aramutigira thayo nigetha mutikagerie kurwira kiria kiu atiga hatari
Reke arari oro athayo. Athuri arake magitigana ciana cia Uganda. Na migunda oro pajeta. Yes. Aga na tondu we Kamau ni njiwe wi muthoria muno ri ndeto yo ni nguhoya ni ngukuria utigae guthoragia ri angi wabanyu ni hau uguo riu ndarahota kwaria wega tondu arari ri kwanza ciugo igitinuka tondu ni sunset hours ni mutorie biu ri wararia agitigithagia the Grim Reaper is there. Yes, ona nera muonena kiruhiu kiria giake akamore hinda riakwa riu ni ikinyu aragia. Yes, mothe aragia ona ciugo cia muico mutiguaga wega no ni muiguaga thayo mukaigua thayo na ndio mugite kuiguaga he kindu ahithite kundu ekariaga niagatite migunda ya boy kamiti notheri wa arari kumwende tothia thayo nagakua umwiroreire irake athiri nakamwita ukaima Mombatha ugoka ukambata ngorari kwega muno by the way tene uri andu tene marakuaga tene ri makuaga wega muno tondu maita maingi ni mamenyaga eguo magetana ni mundu ni akeigua riu mundu ukiri na kanyamu aguo kwega na miaka igana riu ucio tu ukiragwo riu andike wiru tondu ni ura imagine mundu ta riu mundu kura gicagi-ini na mugunda-ini na ni point ri ugicoka we ona uthie kwa wakiri mukandike wiru iriku uyu nake arandika kiuwi guku uyu wi guku ndaragiuka akandika ni ari na mugunda ucio wa kuria Gikuyu ni ari na mugunda guku Mombasa road kuria Konza ni agurite kemwe ku na ena migunda guku endeirio ni maono na guku Nyandarua niguo aikipia kwina andu mena migunda ngirigana ria 52 o kindu kianirwo guku nginya Golden kaiuka ego mundu kuga ni ena ikemwe ku kena ikemwe Malindi oiga Malindi na ena kambuni cio gutiri kambuni atore na mugunda nayo ku buraiga atiriri ategwa murugume ya musara ri buraiga atiriri ati ni ndamenyire mutumia wakwa niwe musara wakwa ngivuta wira ucio ni that is a weakling ni Joel ngivuta wira ucio no he's a very strong man yeah he be someone who is waiting in the house. The man that is telling you how you are going to divide your money ni anamenyo yako ngiri 48 ni ngiri 48 ni nyumba muri haga ngiri 30 ngiri 15 uramukora una kafuku na karatathi shopping mweke ki ura muravanga na musara waku nuko vuta ucio gethe uki ataramenya kama ingire jua kali uziri mundu waguo kwaria thiro wakiria wa men's conference na arie tene matana boka ni speech Arubadara roga ni speeches. Yes. How do you ramona? Nowadays. No chukaga. Koro muci waku ni urugamite no urugamite ni undu wa maundu macio wikaga. Do not do otherwise. Ati tondu ati ndugathikiririe mundu ona ungi. Ati tondu anga ni uraigua anga warauga anga. Marriage counselor. Ati marriage counselor. Kuna marriage counselor ni araugire ati mubataire gwikaga ona maita maigana anga atia. Exactly. Tondu ari ukurumiria maundu guthuke. Na kugaruruke. Yes. Na guikare uri utangienda. Sometimes it's good. Guikarite guikarite. Yes. Ino gakorwo ati maundu no marathi. Na magathonga wega. Kwina thayo. Utari na ngui. Yes. It's good. Akorwe account ciaku ni aracimenya wega na nduri na issues. Na mutigianaga. Yes. Na mutiorotanaga na gutihingo kirago go na we wiki ugakiro geciria oti ni arathukangia mbia riu ni ihinda ria kumuhingira account. Exactly, ni ukumuhingira account. Kana ndugucoka ucikia mbia wacha katambe. Tono nginya weke study ya mundu uramugikarania nake miaka 50. Ukamenya niki arenda kana niki endaga. Ningi mukiuha na ithuĩ tutiari ho
mutio agreement ira mwari nayo ona mugitigana tutigakorwo ho tutigakorwo ho ona mugitigana you won't be there so kira gikanagia hongore tigo gikanagia ruge muthuri asa andi akagota ya wakini there are various ways of justifying the means justifying the means yes getha ona wakorwo ati wi chonjo rugo andu by the way akurite muthuri wagenetie muno tondu agira mutumia wake amwire ihire kenyumire haria na ndathie kunywa icio inya akiringa yakana arameringa rungi ni tondu ni makirikaneirio tondu marikaneirie na agathie ni na agathie by the way na agathie ithuĩ tumeraga twathie kunywa igiri the following day in the PM the following day staggering na no kurungie asante sana nginya kuria ara matuthikagiriria ma Australia akina mukundi kuria mama diaspora ni now twetaga wa keyboard etagwo Ken kuria Iraq I'm telling you akoragwo Iraki ni waithira generator usithi dale madu boys ni Dubai acha waithira generator na koragwo Dubai uchogucie Kuwait ati Kuwait ora twatigirite view muno ni hakimu wa gathirwa akora kwa Afghanistan yes ona nyina mundu kureka mwana athieta ku ni kwani arikitie na mwana ucio aneo kina na mavia mako aturaga gucenjania rate yako yari iguru taki no tharu no rekererie jene lwa gwathi Afghanistan wazo kaigua ati maikara makaigua nduthuki ati na ti haraihu na haria mari no menya ti mesinga asa ne bomu na ti guruneti asa ati yeikagio gukuri yeikagio guku tauni ne bomu ukaigua building ni yathukio ni ya flat no amwa nyoga na rekothie na kuu ri no mutangite biu Ojani aherire agicoka agitekirwo ringi guku mugiete piu aigua ni rathi Afghanistan ri akure murathie ri kimuraihe jetereire visa yume tukuhoya ngai yume tukuhoya ngai nigetha visa yume na leva gituthikagiria kuba kure twitaga Americano akina Sam akina Tony Wangoko na akina Timona gituthikagiria mena ko by the way na akina mundu gwitwo Su Kamau akiari ona ko ani mware wa Kariuki akiari ona ko gacuhi na banene diaspora ina andu aingi ucoke thie kure Germany ukore akabatia mario ko na Canada exactly ucoke thie kure Belgium ukore andu metagwa Jeni ko diaspora is big I'm telling you ona Saudi Saudi Arabia ni ona Saudi Arabia ni ucoke uthie kure gwitagwo Britain ukore mundu witagwo John Juma na akiario ko na JC na kiagora gukure America na kuona na beo nene muno riu gicoka ningi utare gukoma biru ni Joel Musembeli ukimarikia diaspora meoro azina ndo ngimarikia safi basi.